Kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ya Nyandarua ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Ken Mukira na ũrĩa nowe MCA wa Olkarol marĩkĩtie gũtwara riboti ya BBI icigo-inĩ ciothe ithano cia o mbunge ya Nyandarua na kũrĩa mathomithĩtie mũingĩ kĩrĩa kĩrĩ riboti-inĩ ĩno. Mũingĩ wa Nyandarua nĩ ũnyitĩte mbaru riboti ya BBI nĩ kĩrĩa maugĩte ĩna moguni maingĩ mũno makĩria kũrĩ Mũkenya wa kawaida. Onokorwo tutikũhota kuongererwo constituency ri ta ithuĩ gũkũ gwitũ Olkarau ri mbeca nĩ igũkĩra mwena ũrĩa wa county na kwĩna benefit ingĩ maũndũ mau nĩ gũkũgĩa na ward funds na nĩ gũkũgĩa na assembly fund na mbeca ici igũka no irĩtũkinyagira ithuĩ ta constituency ya Olkarau. Ndarĩkia kuona BBI nĩ njega tondũ ciũria iria ndĩrarĩ nacio ndĩmũcokerie mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩhĩri kĩa MCA arĩa makoretwo makĩnyitanĩra harĩ gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ BBI magĩtongorio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Nyandarua Wambũgũ Kĩng'ori na ũrĩa nowe MCA wa North Kinangop maugĩte wona riboti ĩno yatemanio mbunge-inĩ kiumia twerekeire nĩ megũkorwo makĩmĩnyita mbaru. Munini wake Governor Francis Kimemia nĩ agathire riboti ĩno kuona wona thirikari cia matũra ciathukĩrwo gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana ya gĩcunjĩ kĩrĩa kiumanaga kũrĩ thirikari nene tabarĩra nyingĩ cia ũkũria nĩ gũkorwo igĩkinyĩra mũingĩ na njĩra igwete. Ongelesha watu wote wa ward zetu za Nyandarua County na kila pahali ambapo hii ni siku ya 3 na kila pahali ambapo tumeenda wananchi wote wamekubali kusupport BBI 100%. Hakuna mahali hata mmoja tumepata mtu anasema ya kwamba wataki BBI. Wametofautisha BBI na siasa ya 2022. Wameona ya kwamba BBI si ya kutengenezea watu viti. Wameona mahali ambapo pesa zitaingia katika county yetu hasa kama Nyandarua County zaidi ya 4 billion number 5 billion zitaongezeka katika county yetu kutoka 4 billion mpaka 8.7 billion. Ngĩribotera mohoro ma Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.